Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Akenya kũruta mawoni ngũrani mbere ya ndũmĩrĩri ya president kũrĩ bũrũri. Meharĩria maithurano nini kũnyita thing'a maratathi maithurano magĩkinya bũrũri-inĩ. Aikari a Gĩthũya Gatũndũ ya mũhuro gũtara hathara thutha wa thingo cia huhĩrio cia ndemu ya Karemenu Tukuna. Kana muthio tena kanyamu uguo ni athĩnĩkaga mũno tondũ we kĩatĩka wa bamĩrĩ yake. Na rĩu hatukinyĩte ũguo twĩthĩ mũno kĩmũhuko tondũ mũndũ agĩocira kĩndũ gĩkĩraga o maũndũ maitũ bũrũri-inĩ. Ũguo tũrĩa thĩna nĩ mũthuri atarĩ kanyamu nĩ kĩthĩni wa ciana ciake nĩ akoragwo thĩna maingĩ mũno. Na wagi wa mbeca kũrĩ arũme kũgiritania na mathĩna ma meciria marĩa maragũmĩra aingĩ ao. Mwiroreri ni miaraho miega ya tariki 20 mweri wa 11 mwaka wa 2025 muthenya uria President William Ruto atanyitwo gukorwo akiheana ndumiriri kuri bũrũri cikaro-ini cia bunge muthenya wa umuthi agitariria maundu matiganite mwaka umwe thutha wake kuheana ndumiriri ota ino mwaka muhituku ataririe hihi thirikari yake gukinyagia ihinda-ini riri maundu-ini matiganite maria athitwo ni gatiba makinyite nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũu cikaro-inĩ cia bunge na ningĩ tũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha kũigua matanya maku mbere ya president arekereirie ndũmĩrĩri ĩno mĩaraho ya ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho, niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia, na tũkwambĩrĩria kũu cikaro-inĩ cia bunge kũrĩa President William Ruto atanyitwo kurekereria ndumiriri ya uria bũrũri ũikaire o ũndũ ũmwe na tabarĩra iria thirikari yake ihotete gukinyaniria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa arekereirie ndumiriri o ta ĩno. President kwaria arĩ cikaro-inĩ cia bunge mathaa-inĩ ma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ, na rĩu tũrathiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia cikaro-inĩ cia bunge tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mwangi wa Maina na Mercy Wandia wa Mũrĩithi, na angĩkorwo Wandia na Mwangi nĩ mũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete hihi rĩera kũu bunge rĩhana atĩa president gũkorwo akĩarĩria bunge ngenu kana hihi kũringana na atongoria arĩa mwaranĩirie nao merĩgĩrĩire maũndũ marĩkũ? Agatha cia mwanya Gathoni wa Jehia, na turakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma bunge ya bũrũri, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa President William Ruto atanyitwo gukorwo akĩigĩra na nĩguo gũtarĩria bũrũri mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩbotete gũkinyanĩria. Ririkana gukorwo akĩigĩra president gukorwo akĩigĩra thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bamwe kĩa bunge ya bũrũri na ya Senate wona ciebanda thaa 8:30, na nĩguo agĩkorwo agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makinya marĩa bũrũri ũgĩkoretwo ũgĩtacũkia. Na kwoguo ibinda-inĩ rĩrĩ Gathoni wa Jehia no mebarĩrĩria marakĩthiĩ na mbere, atongoria matiganĩte nĩ marathiĩte na mbere na kũingĩra, na kwoguo ibinda-inĩ rĩrĩ Gathoni wa Jehia no nyende gwĩta mũbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩguo akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa atanyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mheshimiwa. Ũmũthĩ tũgĩeterera gũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ya president, wewe ta mũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ ũragĩtanya president akorwo agĩtũtarĩria? Ni unfortunately ndigũkorwo kuo tondũ tũraria the state of the nation, na ni nĩ njũĩ the state of the nation, nĩ njũĩ wĩra ti mũrute, nĩ njũĩ SHA ndĩraruta wĩra, na nĩ twerirwo tũtigeka harambĩ rĩngĩ, nĩ njũĩ no ndĩraciĩka, nĩ njũĩ thibitarĩ itirĩ ndawa, nĩ njũĩ maisha marĩ igũrũ mũno, mũtũrĩre wa maisha wĩ igũrũ mũno, nĩ njũĩ gĩthomo nĩ kĩharaganu, kwoguo rĩ ndirabatara gũka kwĩrwo rĩngĩ. Kwoguo niĩ ndathiĩ campaign Naroko gũ campaign na kĩama kĩa DCP, twĩna candidate
na mascode niwe ndathi campaign na mheshimiwa rege riria woga wera te murute sha ndiraruta wera andu agwaku Naivasha riria uroya feedback kuma kuri yo marauga atia acio niyo matumite menye tondu niyo mahuragira thimo kwina harambe ya murwaru uyu kwina harambe ya mundu rakwirire thibitari ndanatangirwo ni sha kuri na harambe uwo niguo njui maundu maingi muno ni ni ndirakorwo ni ciana tariu form 4 amwe marekera kigeranio mucii tondu matirare hotete kuriha cukuru koguo ri maundu macio mothe ri ndirakibatara guka kuigua haha ni ndimo I know the state of this nation na tuge thirikari ya Kenya Kwanza we wita mutongoria ungitwa kumireti na 10 umeigete ba kuma 1 nginya 10 ngimigia 3 ndo ni ndari kuo na ni ndaiguire maundu maria tweranire ni njura twerire yuthi ni ndu twerire mama mboga ni njui maundu maria mothe tweranire ni ndirona magithii na mbere riu koguo ri ni reke ndithire ngeke campaign nigetha tugie na mubunge wa county assembly kiama kia DCP kuria Narok. Okay. Asante sana. Thank you muno. Ose ni mubunge wa Naivasha Jane Kihara akiuga we kuringana nake nioe uria bururi wikarite na koguo agitua kuiga ithabu ria bururi akana agitara kuma 1 nginya 10 no abeire thirikari ya Kenya Kwanza 3 kwa 10 na koguo gatagataini ka maundu maria kana andu aria megugikorwo makiingira ni tukuthi na mbere tukiaragia nao na gathani wa njihia ndikire wika twina muruna wakwa Mwangi wa Maina uria tukiambite nake kambi guku thiini wa bunge Mwangi tutigitie mathaa manini niguo president agikorwo akiingira na ni turona mivango yothe ni baririirio na saini ciothe riu ni kuonania ati mambura maya ni megukorwo makiambia ibinda ritari kunene ni waigwa mubunge wa Naivasha uria agikorwo akiuga na ni twarangitie na atongoria matiganite kuma o kiroko aria marakiingira ndiuwe kuringana na aria waritie na Mwangi marakwira atia wadia thengio muno makiria atongoria aria megemagira ciama cia mung'ethaniro kana atongoria aria mombite ciama cia mung'ethaniro matiraigwa maiganeire na utongoria wa President Ruto na makiria aria mathurirwo hamwe kiama-ini kia UDA taru mubunge ucio warikia kwaria nake wa Naivasha Jane Kihara acagurwo na kiama kia UDA koguo President William Ruto niwe mutongoria wa kiama giake no ndaraigwa aiganeire ni undu wa maundu uria mathiete na mbere na kwigariura na wadia ndukariganirwo ati mieri 2 mithiru mweri-ini wa kambuni ya uthuthuria itagwo Infotrack ni yekire uthuthuria wa uria bururi uregariura na Infotrack ikionania ati Akenya agicunje kia 57 kana kuga Akenya 57 hari igana marauga bururi nduri mwerekera-ini mwega na no Akenya 17 tumetikitie ati bururi uri mwerekera-ini uria mwega koguo Jane Kihara arikia kuga ati maya ni mawoni aroya kwi muingi uria akoragwo arugamirire na we akiaria ndararia ta Jane araria ta tamurugamiriri wa aikari account ya Naivasha na Infotrack nawe gatwira akorwo Akenya 57 marauga bururi ndurathie wega ri nikio uririkane riria twambiririe tugire atiriri riria president agukorwo akiaria ondu wothe uria arauga niekite kana thirikari yake ni hingitie Mukenya nake niwe gukorwo akioya karamu agekira tiki augo uhoro wa githomo Mukenya agekira tiki kana niguo kana tiguo ekira tiki uhoro augo uhoro wa SHA Mukenya agekira tiki ari uhoro wa waki wa nyumba cia thirikari Mukenya agekira tiki kumana na maundu maria onete tondu thirikari ikoragwo ho gutungatira muingi na gutigiko na thirikari muingi utariho koguo ni thirikari ikauga uria ikite naguo muingi ukauga atiriri ni makana tima tondu muingi niguo wikaraga ground-ini na muingi niguo we matura-ini na niguo urona maundu uria mathiete na mbere magitwarithagio ni thirikari ya President William Ruto wadia na Mwangi ugo wakoro kigweta oboro wigi muingi na atongoria kuringana na kuria megemeire na kana cia meiria mari atongoria aria tonete makiingira aingi amwe na wa mung'ethaniro ni marakorwo makiuga ithuwe kanono kona ni maracoka na thutha matirenda kwaria muno tondu kuringana nao marauga o marugamirire muingi na koguo muingi uyu matumite niguo tumite bunge niguo
maroya riboti kuma kurio na Mwangi mamundu maria tugugikorwo tugitanya president muthenya wa umuthi akorwo akiaririria ni maundu maria mabutiti a Kenya na jirani maundu ni maingi maria thirikari ya Kenya Kwanza yakiriire a Kenya no mamwe ma reke tuge the key issues ni mariko maria turagitanya umuthi mwiroreri kana mu Kenya etereire kuigua no kwi bare mundu abutagia ukauga bau ni ariema na bau asa ni mariko twetereire kuigua mare marabutia mu Kenya wadia kwambiriria o riria President William Ruto athurirwo na ni wega andu magaikara makiririkanaga maundu na tugaikara tukiririkanagia tweta a Kenya tukaririkanania maundu maria President William Ruto erire muingi agithurwo hindi ya campaign cia mwaka wa 2022 no ndomwe watumire President William Ruto athurwo ni kuga ni agaikurukia thogora wa muturire hindi yo ni riria maguta mari iguru mutu wa ngima wari iguru maundu maingi mari iguru muno na ona ndagika eno ri thogora wa muturire no uragia andu aingi ti andu othe marahota kuria irio maita matatu muthenya wa ndia ti andu othe marahota kunywa cai rucini makaria ranji na makaria sapa ni undu wa maundu uria maikarite kanjo ya makanitha itagwo NCCK ruhonge rwa Nairobi ruria rukoragwo rurugamiriire kaunti ithano muthenya wa iyo ni rwirega kurekereria rivoti na kanjo ya NCCK ikiuga atiriri gatagate hari andu igana ri andu 85 kana andu 85 kaunti-ini cia Kiambu ri matire na gikeno na magite gukorwo na gikeno ni gukorwo thogora wa muturire wi iguru na makarituhirwo ni maundu ma meciria kogwo undu wa mbere president erire Kenya ni guikurukia thogora wa muturire na thogora wa muturire hari ni ri nyonaga thirikari mutu wagwa ri ikauga ati thogora wa muturire ni waikuruka ni tandu othe mariaga ngima kana benchmark ya thogora wa muturire ri ni tamutu kogwo ri ndungioya mututu mwenyewe uge ati thogora wa muturire ni waikara thi tondu ngirora thogora wa muturire ri ni ukurora thogora wa maguta ni ukurora thogora wa thitima ni ukurora thogora wa mai ni ukurora nginya thogora wa fare he andu aingi muno a Kenya tha ici matarahota guthie mawira-ini andu amwe mathia nginya maguru na andu magatiga ngari mici maremetwo ni guthie mawira kogwo undu wigie thogora wa muturire ni tukwenda kuigua muno uria President William Ruto ekuga makinya maria thirikari yake itashukitie ni turamenya ni egukiuga ni arehire fertilizer ya thogora wa thi akimiruta ciringi 7,500 akimirehe 2,500 ni egukiuga kwina fothi wa irio fothi wa bebe no a Kenya kuria marire ni maraigwa impact ya undu ucio kogwo wadia ni ndiratanya undu umwe wa thogora wa muturire na tondu ni undu erire wa a Kenya ni undu gukorwa kiaririria kuma thogora wa muturire ri ni eguka hihi uhoro wigie manyumba marakwo kundu guothe bururi ni gutire gicigo kia ubunge nyumba ici cia thirikari tarakwo no kiuria ni atiriri igoti riria andu andike nie nawe tukoretwo tukirengwo ria gicunji kimwe turuma ithano ri thirikari unganitie mbeca cigana ihuthirite mbeca cigana gwaka nyumba icio ni nyumba cigana irikite ni andu igana magurite nyumba icio na nyumba icio cieko cie Nairobi cie Kiambu kuria iri kuwo ni maundu tugutanya president atwire tugutwira tu thirikari yake ni iraka nyumba cia thogora wa thi no kuma riria oirio tongoria 2022 nginya tha ici ni miaka iguthie 3 na mieri igana ona ri ni makinya mariku atashukitie na hii andu ni turona kundu kumwe arathie ni arahingura nyumba akaneana shafi no ni andu othe maiganeire no ria president aratwarithia uhoro uyu wa nyumba cia thirikari kogwo wadia macio no maundu mamwe meretu gukorwo tugitanya na wehi no utwire atiriri ni undu uriku ucio ngi we wadia murithi ureciria president ni gukorwo akihutia niguo tuthie na mbere turikitie Odumwe ndiratanya president egukorwo akiaririria muthenya wa umuthi ni undu wegie urimi tondu ni twirito kana ni tumenyaga ati urimi ni munyiginyigi wa kana niguo utumaga gukorwo na kiondo kia irio na gukorwo na bothi thiini wa bururi kogwo mamwe ma maundu maria turagitanya president agikorwo akiaririria ni maundu megie urimi na tondu thiini wa manifesto yake iria eriire Kenya ni eranire fertilizer ya thogora wa thi na kuthie na mbere no turona nginya irio ikirutwo kuma mabururi-ini manaja
nĩ turonire arĩmi a mũcere magĩikia mateta makiuga atĩ mũcere ũrĩa ũrarutwo bũrũri-inĩ wa nja Kenya nĩ ĩiganĩtie kana bũrũri wa Kenya wĩ bado ũngĩkorwo wĩiganĩtie gũkorwo na kĩũndũ kĩa irio kĩngĩkorwo gĩkĩbonia mũthenya ũngĩ ona president na kana ũndũ akoretwo agĩkĩrĩra mũno makĩria nĩ bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩingĩra gĩkĩro kĩa igũrũ ta bũrũri wa Singapore na kwoguo ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere na rĩngĩ mũingĩ ũtĩkĩrĩ ũragĩtaũko kaĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Singapore nĩguo gĩkĩro kĩa bũrũri witũ gĩkorwo gĩgĩkinyĩra gĩkĩro kĩu nĩ marĩkũ kwoguo macio nĩmo marĩa tũkoretwo kana turatanya president akorwo agĩtarĩria na njĩra nene nĩ aragwetire mũthenya ũngĩ atĩ wenji wa damu cia gĩkĩro kĩa thwake na kwoguo damu 50 gĩkĩro kĩa thakwe akiuga rĩu icio nĩ maũndũ marĩa matũmĩte bũrũri ũgĩkorwo ũkĩthiĩ na mbere na kwoguo gũkinyĩra mwaka wa 2030 bũrũri wa Kenya ũgĩkorwo ũgĩkinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩu kwoguo gathani Wanjihia tũkũthiĩ na mbere na kwamba hema citũ gũkũ bunge na nĩguo kũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mothe megũkorwo makĩbanĩka ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra o president aingĩra kuma rĩrĩa ekũingĩra mathaa ma thaa 8:30 o nginya rĩrĩa arĩrĩkia ndũmĩrĩri yake ndũmĩrĩri ĩno ĩratanywo kuoya mathaa 3 na kwoguo thĩinĩ wa mathaa maya 3 nĩ egũkorwo agĩtarĩirie marĩa marakĩthiĩ na mbere Jiki Mwaro kũrĩ we Gathoni Wanjihia nĩguo ũthiĩ na mbere na umemerekia na mohoro ma Inooro mĩaraho. Thangi muno mase wadia wa muriithi muri na Mwangi wa Maina nĩ gũtuĩka maitho maitũ kũu cikaro-inĩ cia bunge no tũgũkorwo tũgĩcokereria kũu ona president akorwo agĩkinya na rĩu nĩke tũthiĩ mũtũra-inĩ tũmenye matanya ma Akenya na Akenya nĩ marutĩte mawoni ngũrani mbere ya president William Ruto atamanĩtie ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri thĩinĩ wa cikaro cia bunge. Akenya aya maratanya president nĩ ekũhutia maũndũ ma bata marĩa marahutia Kenya ta njĩra ĩrĩa thirikari yarĩire harĩ kũmahũthĩria thogora wa mũtũrĩre na mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma Molo ũrĩa unanĩire Njũng'wa na aikari tũigue mũhwa wao. Nĩ ngatho na nĩma ũranyamũkĩra kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ Akenya magĩtanyĩte na magakĩrĩgĩrĩra president nĩ gũkorwo kana magĩetereire president akorwo agĩkĩarĩrĩria bũrũri kũhetũkĩra bunge cierĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda kwaranĩria na aikari a gũkũ Moro nĩgetha tũkĩigue hihi marĩa magĩtanyĩte na kana hihi marĩa mangĩkĩenda president agĩkorwo agĩkĩarĩrĩria kwĩrĩria tũkorwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi president akĩarĩrĩria bũrũri ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda akorwo akĩarĩrĩria kwa marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Wangarĩ. Ũmũthĩ president witũ tondũ tũmwendete mũno rĩ akĩarĩrĩria matanya ma bũrũri rĩ he ũndũ tũngĩenda atwĩkĩre tũhana ta ithuĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Ũhoro wa SHA kana andũ arwaru rĩ atĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ no nginya ũrĩhe mwaka mũgima nĩgetha ũkorwo ũgĩthondekwo nĩ SHA. Tũkarigwo ithuĩ twa gĩkĩro gĩa thĩ mwaka mũgima rĩ ũkũhota atĩa kũrĩha atũ hau atũrore mũno mĩrimũ-inĩ na okorwo nĩ mathomo rĩ atũrore mũno ningĩ ciringi rĩ atũrire nĩ tũkorwo na ciringi mũhuko thaa tũtirĩ na ciringi mũndũ arageria gwetha nginya gĩa kũrĩa nginya nĩ kĩagire arore mũno mũkenya wa kawaida no ũndũ wa rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Na hihi mũtũrĩre mũraigua tari atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Mũtũrĩre ti mũthaka mũno ti mũthaka nĩ tũikairwo mũno nĩ maũndũ. Reke njaranĩrie tu na mũikari ũngĩ tukuhĩrĩria tu twĩre hihi werĩ president akĩarĩria bũrũri rĩ matanya maku nĩ marĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda hihi akorwo akĩarĩrĩria? Hamarĩtwa njĩtagwo Kezia Njode na ndĩ mũikari wa Moro. Maũndũ marĩa ingĩtanya president witũ akorwo akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa marĩhi ma thibitarĩ na ũhoro wa SHA tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ tũrathiĩ tũgathondekwo na ũhoro wa SHA ĩyo nĩ ĩraritũhĩra andũ aingĩ.
wa keri no nyende arore uhoro wa cukuru to ni ho turorete tondu maundu ma marihi ni turaigua ta ningi ta kurerwo ni gukurihwo cukuru na ni tukwenda marore muno tondu uhoro wa bia gutire na tungiro aciari macoke muhuko matuike ni mekurira ciana no ciae guthoma na ciae gukinyira destiny yayo. Na ni akorirwo agikiuga thirikari ni ya bottom up. Ni muraigua bottom up kana ni muikarirwo ni maundu kana gutari atia? Uhoro wa bottom up no njuge ni turituhirwo muno tondu torirwo ne tukugia ciringi muhuko na riu ndirona ta turi tutire na mbia mihuko uchumi naguo ni muritu maundu ni maritu kugura indo na maundu magaturituhira muno tukarigwo ni atia na ni tukiriti han turona uteti uria wambatirite no ukorwo ugikiuria mambe manyihio uteti wira ukorwo ugikiruteka tondu miaka ni iri yatigara. President witu amenye tutigitie miaka iri na maundu maria tutanyite kumona maingi tutimonete koguo ateti uhoro wa 2027 mutige kwaririria twambe tumunyihie uteti na nigetha muhote kurora mwananchi wa kawaida to mutiratuteithia riu. Thank you. Nigatho mwiroreri wa Inoro TV acio ni aikari aguku mweno wa Moro na ni magikiheana matanya mao na maundu maria mangikienda president akorwo agikiaririria oriri egukorwo agikiaririria bururi ni undu wa mahinda na riu nguhundura mwaro na kuri mwandiki witu wa mohoro kuma county ya Nyandarua Simon Gure nigetha tukiigue maria aikari a Nyandarua makiri namo. Gure mwaro uri na kuriwe. Nigatho muruna wakwa Kimani kuma kuria Moro na riu guku kuma taoni ya Tumaini guku Olkala ukorwo nginyitanira na amwe aikari guku nao tukiigua maratanya kuigua maundu mariko makiariririo ni mutongoria wa bururi hindi ya gikaro gia gukorwo akiariria bunge ya seneti hamwe na bunge ya kibururi. Karibu sana Inoro TV. Ni maundu mariko maratanya hi muri aikari guku makorwo makiariririo ni mutongoria wa bururi na wambiriria na riko. Thank you. Ni hari twajitagwo Joy Frelifa wa Muthoni mutongoria wa mbeu njithi kuma guku kaunti ya Nyandarua Tumaini. Ni hakwa igikorwo gitanya mutongoria wa bururi ni ukorwo akihutia maundu maria makoretwo makiaffect Mukenya wa kawaida na hamwe namo ni maundu ma gukorwo twina magoti manene muno maria makoretwo magituhatiriria ithatu na undu uria ungi ni undu wa mathibitari. Serikali ni ikoretwo ikirugama ni wa gukorwo ati ukirora mathibitari maingi ni maremetwo ni gukorwo makituhe huduma iria tubati gukorwo tukiheo kana services. In fact kuhoro wa gukorwo ati SHA ni storete maundu maingi thibitari nyingi ikarugama ukaremwo ni kuheo services nginya kuria turoragira kwa private riu ni kuremete tondu na uru marauga ni mekuremwo nginya ni gutuhe services icio tuwekorwo ati no turire thiini wa insurance. Riu no twende president akiaririria maundu ma aturorere maundu macio muno ma health sector. Undu ucio mathukuru naki ni tukoretwo twina thina muno mwaka ucio. Of course nginya capitation mbeca itiratumu undu kugira atumirwo mathukuru maingi tukarigwo ici gukorwo igiteithia mbeca ici ri itirĩkiuka ituteithie ciana ci mucii. Wakora project nyingi cia thirikari ni ciarugamire mabarabara ni marugamire egutuhe mwihoko uhana atia umuthi agitwaririria marimo maundu maria tugikorwo tukitanya mundu ni uko agitwaririria nigetha na ithui agituhoya kana ni tugukorwo tukimucokia tukorwo tukirora maundu macio. Asante. Nigatho ngorwo ngiaraniria na muthuri na hi ritwa riaku na tuona kaunti ya Nyandarua muno ni ya Girigaca muratanya maundu mariko hi president akorwo akihutia mege maingi na Girigaca na maundu maria mangi ma muturi. Okay, thank you. Hamwe nitwa njitagwo Jesse Wachira wa Uma uikari wa Tumaini thiini wa kaunti ya Nyandarua. Undu wa mbere ingiuga matanya maria twetereire wa mbere ni president ambe agwithie kindu gwitwo magoti na baigire ta ithuĩ tũrĩ aikari a Nyandarua bataraitha ona ĩrĩa tũrehagĩrwo ndĩkoragwo ĩkĩringana na ũrĩmi wa gũkũ Nyandarua. Ũndũ ũcio no twende tũkorwo na my extension officers arĩa tũkoragwo nao makorwo magĩũka ground na nĩgetha tũkahotaga kũmenya nĩkĩ bataraitha ĩrĩa tũkahota gũkorwo ũcio nĩkĩenda kwarĩrĩria nĩ ũhoro wa ciĩranĩro iria ciothe twĩrĩirwo nĩ thirikari ĩno. Tũngĩenda ciĩranĩro icio rĩu ikinye mũthia na cianjĩrĩrie kũrutithio wĩra. Tũngĩrora okorwo nĩ mĩena-inĩ ya cukuru tũiguaga atĩ arutani marauga nĩ mandĩkĩte ngiri 70 no niĩ ndarora cukuru ũrĩa nũgamĩrĩire ndirĩ na mwarimũ tondu ndĩkĩtie rĩu kwandĩka arutani kuma mbeca-inĩ cia ciari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wario nĩ mwarimũ ũcio uma haha mbere wa thibitarĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩna ma na ndĩna evidence ya mũndũ kuma thibitarĩ erwo ambe arĩhe SHA na president nĩ araugire mũthenya ũngĩ atĩ mũndũ o wothe ena kĩhoto gĩa gũkorwo aki access maũndũ ma thibitarĩ agĩthondekwo hatarĩ
maundu ma SHA nĩmokage thutha andũ nĩmakuire mũno na andũ nĩmagire mwĩhoko na thirikari ndĩrauga atũcokie mwĩhoko na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaria ũhoro wake. Thank you very much. Ngatho ta ũguo akĩigua mwĩhoko wa aikari a Nyandarua ũkĩrĩ mũnene makĩria mũno maũndũ-inĩ mega maingĩ na ngirigaca na ona ĩrĩa nĩyo andũ aingĩ mathiaga kwĩrorera TV gwakinya nĩ hĩndĩ ya banjeti ona kana rĩrĩa kũrario maũndũ ma bata megemainie na bũrũri na nĩtũgũkorwo tũikaranĩtio na andũ a gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩarĩria kahinda gaka njikĩria mwaro mũruna wakwa kuma kũrĩa kaunti ya Kajiado Wacuka wakĩarie kuma gũkũ Nyandarua niĩ njĩtagwo Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngurenga kwamũkĩra wega mũno ndĩ thitĩnji-inĩ ya ũkui wa nduthi mwena wa Matacia gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na ona ithuĩ tũgũkorwo tũkĩnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra atĩ hihi mwĩroreri wa Inoro TV nĩ akĩmenya matanya ma aikari a gũkũ hoka nĩ ũrĩa tũgĩtanyĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri ihinda-inĩ rĩgĩũkĩte rĩa kuma thaa 8 cia mĩaraho. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria hihi matanya mao nĩ marĩkũ. Ũkwanjĩra na rĩtwa rĩa gũcokio twĩre mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorwo akĩarĩria bũrũri kahinda-inĩ gatarĩ coho, hihi matanya maku nĩ marĩkũ? Okay. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Njoroge, ndĩ mũikari wa Matacia Kajiado North, ndĩ mũtwarithia wa boda. Matanya makwa he president wa bũrũri nĩ ambe atũthondekere bara gũkũ Kajiado North kũndũ kũrĩa atigĩtie. Kĩndũ gĩa kerĩ arore maũndũ ma thibitarĩ, no arore ũhoro wa SHA, ũguo andũ marararamika ũhoro wa SHA amĩthondeke na athondeke ũhoro wa JSS. Maũndũ ta macio nĩmo tũrenda president akorwo akĩ-address. Nĩ tũrona hihi icera rĩa president o kũndũ guothe athiĩ arathiĩ akiugaga nĩ ahingĩtie mamwe ma maũndũ marĩa erire a Kenya. Nĩ ũkuona tarĩ ũhoro wa ma? Gũkũ gwitũ ndahingĩtie. Gũkũ gwitũ rĩ ndarĩ oka kũhingia ũrĩa arĩkanĩire na andũ a Kajiado North, koguo ndirona ta araiga ũhoro wa ma tondũ kũrĩa arũntire rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩathondekwo nginya thaa ici. Tũtigarĩtie ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, nĩ ũkuona hite gũkorwo arĩkĩtie ciĩranĩro iria erire a Kenya? Mĩaka ĩrĩ nĩ mĩnini mũno, mĩaka ĩyo ndangĩhota gũkorwo akinyanĩirie matanya. No akorirwo agĩtũhenia, ndangĩkorwo ahotete gũkinyanĩria matanya. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgũtwanjĩra na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre matanya maku nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Ibrahim Njogu. Matanya makwa ngũhoya akorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa thibitarĩ, maũndũ ma NHIF, maũndũ ma cukuru, mabarabara, no ndagagĩtwĩrĩre ahingie. Macokire barabara-inĩ nĩ siasa rĩu tũtirona tarĩ maũndũ ma maendeleo, rĩu thaa ici nĩ siasa rĩu tũreka. Thirikari nĩ tũtwarithĩtie wega kwaria ma tondũ mathiĩ magĩciaragia maũndũ o mũthenya. Ciana ici itũ cirarĩkirie grade 9 rĩ, rĩu he mathomo matathomete kwambĩrĩria grade 7, 8, 9 he gĩthomo matathomete. Nĩkĩ gũtirĩ arimũ na nĩ kwagĩrĩirwo magĩthondeka maũndũ macio makorwo mebangĩte na arimũ nĩgetha mathomithie subject icio ciothe. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nina niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Matacia Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wakĩarie. Thengio mũno Wacuka wa kĩario hamwe na andĩki acio aingĩ twa mohoro arĩa makorwo makĩaranĩria na mũingĩ kuma matũra matiganĩte magĩtũtarĩria matanya mao mbere ya President William Ruto arutĩte ndũmĩrĩri yake mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho, tũkomba twĩkĩrie wona twacokereria no tũgũkũrehera mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. waja na thaa 10 ngũrehagira mohoro ma Inoro, naguo wakana ngakũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka thirikari citũ cia matũra. Rĩrĩ Inoro TV ĩrakinya mĩaka 10, ndenda kuoya mweke gũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na oho gũikara gũtũhe mawoni maku o hamwe na uge waku konanie na maũndũ matiganĩte marĩa matũteithĩrĩirie gũkũra na gũkinya harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩkinya mĩaka 10 ndenda kuga happy birthday Inoro, na onawe mwĩroreri
mutongoria witu ngakwira happy birthday tondu ceceni ino ni yaku. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Jehovah ne oreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga oreithi oinore nyeki duru akadogoria mai. Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Nitwacokereria tugakwamukira rege mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Gavana wa Meru Isaac Mutumani arekereirie riboti ya utungata wa kaunti ino agitariria uria maundu matariĩ mieri ina kuma riria oire wathani ta gavana wa kaunti ino. Ni agathĩrĩirie thayo na wĩiguano uria wonekete kaunti-ini ino, akiuga undu uyu ni ugucĩrĩirie uthii wa na mbere makiria kuma kuri thirikari nene. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya ari na riboti ino. Ari giikaro-ini kia bunge ya Meru, gavana wa kaunti ino Isaac Mutuma ni arekereirie ndumiriri yake ĩgiĩ ũtungata wa kaunti ĩrĩ ndumiriri yake ya mbere kuma thurwo ta gavana mieri 8 mĩhetũku. Mr. Speaker, sir, in my inaugural speech, I committed to lead an administration that is committed to professionalism in public service. Hari aruti a wira a kaunti ino, Mutuma augite thirikari yake ni yandikite na kuhaicia ngathi aruti a wira matanyihire 400 ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. My government continues to work on ways to retool, inspire, enhance capacity and realign staff within their skills and competencies. Neranĩirie ati mwaka uyu ni akwaicia ngathi aruti a wira aria makinyĩirie ikiro ikirumirira mitaratara ya wandikani. This financial year 2025-2026, my administration plans to promote all the stagnated county staff and fully implement scheme of service across various cadres. Niguo kugacĩrithia uthii wa na mbere, gavana Mutuma ni oritie aigithia na Ameru aria maikaraga nja wa Meru gucoka muciĩ na kuigithia niguo kunyitanĩra hari gwaka Meru hamwe. All leaders in Meru County, the professionals, expatriates from our land and those working abroad,
please, let us join hands to bring back the smile of our motherland. Riboti ya mwisho iria iriga kurekererio bunge-ini ya Meru yari mwaka-ini wa 2022 wathani-ini wa gavana wa hau kabere Kiraitu Murungi. Ngiribotera Inooro TV, Gitagwo Francis Garoya. Nayo kanjo ya magavana ni tetetie ruhonge rwa SHA ruria yugite ruiyoretwo ni mathina kihiri. Kuringana na magavana, ruhonge rwa SHA ruri na mathire ma bilioni 10 iria rutarihite mathibitari matiganite ma county. Magavana ya makiuga kurutithania wira na ruhonge rwa SHA gukoretwo ari kibarua kiritu. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti. Igitongorio ni muikariri giti wayo Ahmed Abdullahi, kanjo ya magavana itetetie mutaratara uria ruhonge rwa SHA rukoretwo rukihuthira gutwithania marihi mama na mama igirira. It's like they're running hospitals from Avi House. Downgrading, regrading. There's even no consultation. How do you downgrade my hospitals without talking to me? If something is rejected, right now there is no follow-up mechanism. That means there is no appeal. So we are now dependent solely on one person to make a decision, or maybe it's a team of people who make a decision. Maugite mathibitari maingi na makiria ma county marekora magitindikwo ni mathire maria ruhonge rwa SHA rutarihite, na thutha wa gweterera maracoka gukora mathire maya maikitio itari-ini ria mathire ma maigirira na nginya makaga mweke wa gwitetera. Or whatever reason that may be, if a rejection is going to be done across the board, then there's no way of us being able to appeal any of this. No matetete itua ria SHA gucerehura motungata ma atumia kuhererwo ciana thibitari-ini cia level 2. If you don't allow normal deliveries to happen in those level 2s and 3s, you're actually asking mamas to be taken hundreds of kilometers to where there's a level 4, and in the process you're actually losing lives. Ningi makiuga SHA ithiete na mbere na gutonyerera honge cia urigiti county-ini undu uria ni mugaru na watho. And this is a frustration that I have with SHA, that you agree on something and whatever you agree is not implemented. Months down the road you are where you are discussing the same thing again. Riu maugite no muhaka ruhonge rwa SHA rurungiririe maundu kwaga uguo heani wa motungata ma urigiti waya guthie umocete mathibitari-ini maingi ma county. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Chairman wa Commission ya ithurano na mihaka IEBC Erastus Ethekon ni amukirite maratathi ma kuhura kura ithurano-ini nini iria igatabanio tariki 27 mweri uyu. Ethekon augite maratathi ma guikia kura megukinya bururi-ini na matena meri, kuria itena ria mbere amukirite murigo wa mathanduku 10 ma icigo cia Baringo na Mbere ya Rugongo. Itena ria keri rigitanyo gukorwo na mathanduku 29 maicigo iria ingi ciratabania ithurano ici ta uria Maina wa Kihara aratariria. Utuko wa gukia umuthi nirio murigo wa mbere wa maratathi ma gwikia kura maicigo cia ubunge 10 wa mukiritwo ni Commission ya ithurano na mihaka IEBC. Mwikariri giti wa commission ino Erastus Ethekon akiuga itena ria mwisho rigukinya umuthi thaa 1:30 cia hwaini ria rigukorwo rikuite maratathi ma icigo 29. We have 10 pellets containing our ballot papers for the by-elections. So far, I'm sure you've seen some of them destined for Baringo, for the senatorial seat. Some headed for Mbere North, and others will arrive tomorrow. Another 29 pellets containing the rest of the ballot papers for the other constituencies and the wards. Erastus augite maratathi mama kuigwo thito-ini ya IEBC mwena wa industrial area na magatorwo ceceni-ini cia wikia wa kura tariki 21. Akiuga icigo cia Banisa na Madera maratathi magakuo na ndege kurumirira uhaguku wa ugitiri icigo icio. The transportation of the electoral materials will commence as soon as possible, and by Friday most of the materials will be dispatched. In some far-flung areas where we have
challenges in terms of the infrastructure, security. We will dispatch some of these materials using aircraft to those areas such as Banisa, and others we will use the normal transport. Oho nĩ gũgũthingatithia waragania, komishoni ĩno yugĩte maratathi maya mathondeketwo nĩ kambuni ya Inform Records ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Greece na ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 27. The materials have been printed from Greece, and that's where they are arriving from. In terms of cost, we have used about 27 million Kenya shilling to make the printing, because we are conducting 23 by-elections. 22 now, because even another one was, there are two that have no contest. So we have 22 by-elections are close, including a Senate, NMA, and also wards by-elections. Arũgamĩrĩri a ciama itiganĩte harĩa mamũkĩrĩte maratathi maya matũgĩire komishoni ĩno nĩ waragania, makiuga marĩ na mwĩhoko na komishoni ĩno njerũ na nĩ gũtabania ithurano na njĩra ya mana kĩhoto. We would want to commend IEBC for this act of transparency, because this is one of the very key ingredients that we need to inspire electoral confidence. And I'm so certain that this will march forward and will be reflected even in the continued voter registration. We would like to urge fellow Kenyans that this act of transparency should really not go unrewarded. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na timu yake no matwarithitie mĩhang'o yao ya kũhungura matũra-inĩ kũmathĩra kura mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Kariuki kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo. Thabarĩ-inĩ ciao cia magũrũ matũra-inĩ ma Munandare na Wĩtwa wodi-inĩ ya Nthawa mathiĩte makĩaranagĩria na aikari kũrĩa mahungurĩte nginyagia mĩciĩ-inĩ. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa rũcinĩ no mahungurĩte nginyagia mĩgũnda-inĩ na gũcemania na arĩmi a mũgũka na kũmoria magathura mũndũ ũikarĩte gũkũ na ũrakũrana mabataro mao. Sindio? Mkiongeza Karish wakuwe wawili hapa Embu. Atibu ndo hicho. Igwa. Mbogo iko hapo. Mbogo kera tena. Ano. Ando mbogo yao pesa ni soprano. Ya ukura. Ya ukura. Mwena ũngĩ onayo mbũtũ ya kĩama kĩa UDA no ĩtwarithitie kambĩini cia kũmathĩra kura mũrirũkia wa bendera yao Leo wa Muthende. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Aramithi matongoretio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki matuĩkanĩtie matũra ma Kanyua Bora kũrĩa mahũrĩire ndebe tabarĩra cia thirikari iria nĩ hamwe na ĩrĩa ya ũrĩmi wa maĩ na waki wa barabara. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno Kindiki nĩ anyũrũrĩtie Gachagua na timu yake akiuga gũtirĩ na ũguni mangĩrehera mũingĩ wa mbere ya rũgongo. Kaa vizuri na wakubwa na wadogo, kutoheshimu watu, huyo ndio amekuja huku na kimbelebele mingi. Na mimi nimemwambia anikome. Mimi sio rika yake. Mimi nimefanya mambo mengi. Yeye ni one term MP. Mimi nimekuwa senator zaidi ya miaka 10. Nimekuwa majority leader. Nimekuwa waziri wa usalama. Yeye alikuwa one term kwa bunge. Hata hakuwa chairman wa kamati ya bunge. Alafu akafanya shortcut. Mwaka mmoja akaharibu kazi. Sasa anakuja na kishirani. Anasema ati yeye ndiye mkubwa ya Mount Kenya. Wewe mkubwa ya Mount Kenya unapitia wapi my friend? Saa hii mimi ndio niko. Hey, I'm the senior most leader. The fire, see fire. Munene wa mohoro wa kambuni ya Royal Media Services Linus Kaikai nĩ ũmwe wa mawakiri 920 arĩa manyuĩte muma wa gũtuĩka wakiri wa igoti inene rĩa Kenya. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Mawakiri aya nĩ morĩtio gũtetera mawĩra ma a Kenya makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtongoria kũrehe mogarũrũku na kũregana na matua mamwe ma thirikari mahinda kwa mahinda. We have Jeremiah Karanja, who is the CEO of the Institute of Certified Secretaries. That passport number is correct. Don't sign cancel bar.
Let me welcome Senior Counsel Philip Murgor, signature on the upper one. We have Jeremiah Karanja, who is the CEO of the Institute of Certified Secretaries. Tugithie na mbere oriri ukungwiri wa thiku 16 cia kuhurana na ngui cia kimucii utanyitwo kwambiriria tariki 25 mweri uyu nginyagia tariki 25 mweri wa Dithemba. Athuri mwena wa Nyandarua ni magwetete wagi wa mbeca na mawira ta mamwe ma moritũ maria makoretwo magicangira na njira nene ngui cia kimucii. Ona kuhana uguo athuri ni moritio makeyaria kuona aingĩ ao makoretwo makiruta muoyo ni kugumirwo ni mathina ma meciria ta uria Simon Gure ratariria. Athuri kuma itura ria Ganol Njororok maugite giconoko kiumanite na aingĩ ao kwaga mawira na mbeca cia gutiririra family ciao gikoretwo gigituma aingĩ ao gwithikira na muthia magekora magerete ngero iria cingĩgiririka mangĩgia na mweke wa kwĩiturura. Na muthia tena kanyamu uguo ni athĩnĩkaga mũno tondũ we kĩatĩka wa family yake. Na rĩu haha tũkinyĩte ũguo twĩthĩ mũno kĩmũhuko tondũ mũndũ agĩa ũcira kĩndũ nĩ kĩraga ro maundu maitũ bũrũri-inĩ. Uguo tũrĩ athĩna nĩwe mũthuri atarĩ kanyamu nĩ kĩthini wa ciana ciake nĩ akoragwo thĩna maingĩ mũno. Mathĩna marĩa mathuri mena mo nĩ maingĩ. Wa mbere toguo mũthee twauga no athire thĩ kidogo. Wa kerĩ gũkĩrĩ na mũno ũngĩ ũtũhinyagĩrĩria kĩmũhuko mwena wa Kamucuba na arĩa angĩ Gaskapi. Wa mũico nĩ ũhoro wa kũremwo kwĩyaria. Atumia nĩ mathiaga ngwatanĩro, nĩ mainaga nyĩmbo, nĩ makoragwo na support groups. Gaskapi tunyihie na kamubarothi na tugerie kumenyerera family citũ na tuhoe Ngai muno makiria tondu Ngai no hirango yothe. Kuhitukira wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, athuri mwena wa Ngano magomithanĩtio hamwe na atumia, mũmbunge ũcio akĩmoria gwĩthema na mbara cia kĩmuciĩ o hamwe na ũnyui mũkĩrũku wa njohi o rĩrĩ tũrorete gũkũngũĩra thikũ 16 cia kũhũrana na ngũĩ cia kĩmuciĩ. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũheaga gĩtĩo na ndĩreciria nĩ mũmaheaga gĩtĩo. We mũtumia wĩ haha ũngĩkorwo nĩ ũhũraga mũthuri waku kuma ũmũthĩ ũtige tondũ ũcio ti wĩra waku na no mũhaka ũtige. Ũhoro wa haro no mũhaka ethire. Twĩ hamwe na wathuri wewe ũringaga mũtumia waku ngundi. Hey, tutakutafuta, tutapambana, tukikushika nĩũramenya ũrĩa gũgũikara. Na athuri nĩ abata na nĩ tũmendete tondũ wa mbere tiga nĩ ori tũtingĩrĩ ciana. Magia magetha mawĩra magacoka matarĩ kĩndũ arĩkĩ maũragwo nĩ atumia. Ribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Aikari a itura ria Karera Githuya Gatundu ya mũhuro matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa huhĩrio cia mũberethi wa demu ya Karemino 2 ũrĩa ũgereire mwena ũcio kũhingũrwo nĩguo rĩera riume no ĩndĩ ĩracũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ na mwanangĩko wa kĩguũ mũgũnda-inĩ. Rĩu aikari maroria kĩhonia gĩethwo mĩtũkĩ nĩguo gwĩthema na ũgwati o wothe. cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na turaria imwe kwa imwe kuma itura-inĩ ria Karera na gũkũ nĩ Githuya Gatundu ya mũhuro na otoguo rona warora mwena ũyũ ũngĩ wakwa mũthoni atĩ muthenya wa ira itura-inĩ nĩ kũragĩkorirwo gũkiumĩra gĩcanjama kana mũtuthũko wa huhĩrio ya mũberethi wa maĩ ma Karemino na ũrĩa ũragĩkorirwo ũgĩtũngia aikari a mwena ũyũ hathara nene mũno o kuma gũkua irio na maundu mangĩ na haha ndina aikari itura rĩrĩ ria Karera arĩa ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩgetha makorwo magĩtwĩra nĩkĩ mareyoneire na ũrĩa kũrathire na mbere. Tũkwanjĩrĩria nawe kwĩrĩria haha twanjĩrĩrie na marĩtwa maku no twĩre kũrathire atĩa na mbere ũhoro wĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Nyambura wa Maingĩ na kũgerera mũthenya wa ira nĩ tũraiguire mũtuthũko mũnene mũno na tũrarigwo nĩkĩ kĩrathi na mbere. No gũikaranga ta ndagĩka nini tũraina maĩ nĩ manjia gũtherera na mararĩ na mũrurumo mũnene na marathika mĩgũnda ĩrĩa tũrahandĩte irio na rĩu maĩ maya rĩrĩa mokĩte nĩ kũgĩa na thĩna nĩ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ. Tũngĩũria gũkorwo na maũndũ ma kũrorerwo maũndũ maya nĩ tondũ ta rĩu kĩmera gĩkĩ ningĩ gũtirĩ irio aikari a haha tũkũrĩa nĩ tondũ ũrĩa maĩ mau marathũkangirie.
Reke tukorwo tukiaria na muikari ungi mwene mugunda wake urakorirwo kihutio baba itu twanjiririe na ritwa riaku no twire mugunda waku hutitio na njire hana atia twajita Kahunga wa Njuguna na rucini rwaira ndokira ndirathire kinya Gatundu no ndi Gatundu ndigwo ndahuriirwo thimu ndirerwo ati gwitũ maĩ maiyũrĩte kuo kuraringwo na tutaru ndaigua mundu ucio tari itherũ aruta ndamuria ringi na ndiracoka ndirahura thimu guku muciĩ ndirerwo ati ni muberethi wa haria Gaitũ haria Sogea niguo watuthuka no tigo tuthuka uratuthukire ni marahingũrĩire na mahingũrĩire kindu ta wiki ngima na magatiga mandĩka andũ ati marorage nigetha makamahũrĩra thimu rĩrĩa maĩ makaigua maĩ macio nĩ makĩra rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrokire ndona ũrĩa kũhana ona ndinahota kinya kũmenyithia kinya assistant chief rĩu ũhoro ũcio kĩrĩ mũnene mũno mũgũnda ũyũ wĩ mwena wa itherero ũrona mwena wa itherero na he mũtĩ mũnene mũno wa mũkũyũ nĩguo wakwa na nĩ gũthike guothe irio iria irarĩ kuo ciothe nĩ thike rĩu andiũĩ nĩ atĩa tondũ o kĩmera gĩa kinya ithuĩ tũtigethaga kĩndũ nĩ ũrĩa maĩ matũrehagĩra hathara koguo no twende permanent solution ĩrĩa ĩngĩoneka nĩgetha tumenye nĩ atĩa tondũ tũtingĩgĩthama mĩgũnda ĩno itũ nĩ ngatho reke tukorwo tukiaria na munini wa chifu kana chifu wa itura rĩrĩ rĩa Karera karibu sana madam chief tatwire inyu mwi thirikari ri mureka ate ni undu wa gutigirira ugitiri wa andu aria mari area ino ya pipeline ati matiri ugwati-ini na mitino teno ya umirari gutiri mundu gukorwo akiona ugwati tujiri na marito mako amarito makwa njitagwo Jide Jerry wa Mutundu assistant chief wa Githuya iga Tundu South sub county hamwe na wa thirikari twina ihoru nene muno ni undu wa environment kindu getwa environment ni tondu maĩ maya haria maturikira haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu maĩ maya ni mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga uguo ikari itura riakwa mena thina muingi muno ni undu wa maĩ maya tondu mahuraga hakuhi okimera ta imera ta ithatu uguo matikoretwo makigetha na riu tukahoya ene andu aria responsible na miberethi ino ya Karimenu makorwo magiciria uhoro wa ikari kuria maĩ maya mao magereire makorwo rora aikari akuo ni tondu andu matigithama kuria maikarite twita thirikari ni turakinyukia ikinya inene muno kurio nigetha andu aria mona hathara ta ici magatuika compensated thank you ni mukoretwo mukiraniria na urugamiriri wa Karimenu taru ni maraikitie message magaikiria cifu witu makamwira kwina miberethi guka kuhingurirwo nigetha riera riume o uria marokire na mareka uria tutoe ni atia kurathire na mbere maĩ mau marauma makiria uria maragerio ni gukorwo makiruta riera mararehe hathara nene ũũ okay murori wa Inoro TV uguo niguo maundu makihana na ngukihoka ni wakiiguira kuma gwi chifu wa itura riri aikari a itura riri ria Karera na marakiuga ati thirikari ikorwo igiuka na kihonia gia gutura ni undu wa hathara cia mahinda kwa mahinda iria cikoragwo cikiumana na muberethi uyu kuhura kwa mahinda nigetha citigagikoragwo o hindi ati ni ciagikorwo cigikimacungiriria hathara ni ndeto tuguthii na mbere na kurumanira nayo kuma guku mwena wa Karera na ngorwo ngicoka na riboti irikeire na njira ndikiru kuma guku gatondo ya muhuro handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi Thegio Weru wa Mwangi ni undu wa riboti iyo ni ngatho miroreri ni guthie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV tukomba twekirie turacokereria ndagika citari kuraihu Ajaja tutigira hau tugwaire muno mwirori wa Inoro TV hamare tojitagwo Maina wa Kimani kana kiuria wa ithaga rietu ajuga kwa wina kiuria no urie tukuga ni wega muno ni guthii na mbere na support gutunyitira for the last 10 years tigani nyu tutigire ha nigituruga happy birthday Inoro at 10 kaya murathime amugere matuko ni muthii na mbere gusupport ithago kokumago Angel, open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela!
There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. My flavor fruity. My flavor slaps. Mirinda. Flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda. Flavor so good it slaps. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu. Ukienda kwa supa tu. Kwa afya bora ya jamii, ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ureciria no hote Karen mutumia ucio akoragwo makinya meri mbere. She's mad. Na nĩ njũĩ ngome ĩyo ĩrĩte nginya inspector maũndũ mothe. Ndoka tondu nĩ ngwendete na waga gũthiĩ borithi kĩmemia nĩ gũkũnina. Nĩwe wega kĩmũndũ kĩu ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Na tukimreka riboti cia mathako, President William Ruto ni atugĩtwo nĩ kĩama gĩa kũramata mũbira Africa CAF kumana na itemi rĩake harĩ gũtwarithia na mbere mũbira wa magũrũ mwaka-inĩ wa 2025. Kũhetũkĩra President wa CAF Patrice Motsepe, Ruto atũgĩrĩtio nĩ mweke ũrĩa oete harĩ gũkũria mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ. Yeah, go ahead. Timu ya athaki marĩ na wathe wa kũigua ya airĩtu mũthako-inĩ wa ikabu na basketball ĩrĩa ĩrĩ macindano-inĩ ma Olympics nĩ ĩikĩtio nja wa ngucanio ici. Nĩ thutha wa kwaga kwandĩkithia ũhotani oro wothe thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A kũrĩa marabangĩtwo na timu cia mabũrũri ta Australia na Italy. Ngucanio ya mũthenya wa ira marahũrirwo nĩ Lithuania na ya ikabu 90-33. Rĩu coach Mary Chepkoi akiuga no nginyagia mathake ngucanio nyingĩ cia gwĩthima angĩkorwo nĩ mekwenda ũhotani matukũ mokĩte. Our match against Lithuania has been good. We have recorded an improvement from the time we started. I can say it has been good. We have showcased remarkable improvement. I can see that we have encouraged ourselves as Team Kenya from the time we started. Remember, we played with Australia. We always get better towards the end of the tournament. We've never understood why. But I think we need more games before coming for such a tournament. We need to play more games. Hopefully, we'll get to register our deaf national team, our deaf basketball team in the hearing league. That way, we will get to improve.
Mwaroreri hau niho tukwamba guikiria o hanini na twambe tutirihe mohoro ma Inoro miaraho no ndagathenge mitambo-ini tondu ni turacokereria na mugeni tondu ririkana muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya kuria twirigereire ati President William Ruto ni egukorwo akiheana ndumiriri yake kuri bururi kuria cikaro-ini cia bunge. Tugucokereria tugukorwo na mugeni nigetha tuthie na mbere na guthathaura maundu maya tugietagirira